Hakuna Mungu kama wewe na kutaja kuwa na Mungu kama wewe Baba. Kijito Nyama Kwaya. Hallelujah. Tuakuabudu Baba. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Aya, eya. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Aya. Unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Thank you so much. Rwabaro mono nenu rato igora tafarara yago shajamo kama muthenya wa umothe. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Na bila shaka hakuna Mungu kama wewe. Ni tondu tiganewe Ngai. Tutingera hokira muthenya wa umothe. No tondu we ni we Ngai nikio twara hoka muthenya wa umothe. Kwa hivyo bila shaka hakuna Mungu kama wewe. Rwiboro wega muno rwatukinyeria gwa kameme ciendete wega thaa 4 na ndagika 23 tukianjiriria tabarira ya gucanjamuka. Ni thengio Ngai ni undu wa gutwenda na gutwara hora muthenya wa umuthi. O mundu na ihinda riake. Makiria muthikiriria wito goko Kenya na kuraya na Kenya. Uria wendete kameme na makiria uria tugukorwo tugicanjamuka nake goko Kenya na kuraya na Kenya. Good morning. Onawe ni uretekania na ni ukauga hakuna Mungu kama wewe Baba. Silent listener Kenya na kuraya na Kenya. Good morning. Ginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7 tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka getwo babe ya kũrĩa Nyandarua County. Baby Top. Good morning. Good morning, Baby Top. Good to see you. Yes. Continued from yesterday. Yes. Continued. Urathio kinyirio guo. Hadu wafacia. Urathio kinyirio guo ni hare guo ngeingira. Ndona ni wathondeka nyumba ndi no nyumba ni mama. Wathondeka nyumba. Ngaikia ritho. Ndona continued from yesterday. Yes. Valentine no irathio na mbere. Yakwe kuringa wiki nyuma. Kijaka. One uguo. Kana umwe ndirenda kurura muno. Ikagonyoke maguru. Ni ndo amikanye no. Amikanye no. Tuno ni oriri. Ino Valentine. Ino ni Valentine leo. Ora wate wa muthenya omwe. Ni koragwo iriri we color blind. Ino ti red. Ino ni papu. O ni papu. Papu ndo kama ke. Kana ne gothera. Ukire cojo. Ona riri, ona gugithera ri cojo no ngono rangi ri. Ni uguo. Ngakena. Aya kawo ni urona ti koru. Yes. You know it's a Tuesday. It's Tuesday. Ngekere ukwambia ko ikaria ni uguo. Tari Friday. Tari Friday uguo ni. Hano uguo kiri sawa. Thank you. We thank the Lord. Tuthiete uguo. Ona no uranjira mundu uga ni Ngai. Ni Ngai. Ni Ngai. Negai. Tondu riu tiga ni Ngai ukigugira thaga ikwetirigi thano kagora itonyo ri. Ni Ngai. Ona meka tuge ni Ngai. Ona ni wangenia. Na ni ndesho umuthi. A1. Warigithania na ira. A1 irorare ZZ umuthi ni A1. Thank you. Thank you Top. Up to 10 ndako he 9 over 10. Igwa 9 over 10. Leo ciapio. Ciapio. Honestly ni ndingekuhenia tondu riu ni ingekuhenia ni ugukirwo numa. Na no ni turaga. Mane turaga ngira mundu akarakara koga nduramuhe gitio ni ugukite ni wagurukire ni warwarire mane gwekoragwo igitwara andu. But you're looking very nice. I love. Karibu sana. Yes, even me. Even you what? Wakiuga I love. I love. Orio hiana. Ona hiana re. Even me. Yes. You love. Yes. Thank you. Ni tugicafa wira. Yeah. Tiga mwiteo.
gitiaga tondu werwo na nä wamenya må ndå må theru ona korwo nä kanitha å må thä sande gå tuä ke nä wakotha å geterera andå mathiä å gathiä kå hotha rä u å ngä ona må ndå å cio nä aramenya nä må theru wega gwacuä ka he kaharambä kanini gagå ä kabanda ya soko må ndå å cio ahå rithanagia må no agacoka harä a mbere ondå kabanda gatithiagwo må no kona må ndå å cio nä må theru na må thenya å cio ndakwaga kå rä a sakramenti tondå rä agwo nä andå aingä nä guo no othe magikoragwo maikaire ona we muthi uria ndirona ri ni gutinda ugicora ni gutinda ngicora guku koguo Mirele thank you ngacoka uguo magaithagia ngaithia ugathie third floor second floor ugacuthiriria mohoro mathomagirwo ko no tura guku uri wathie ukamenya riu wina itonyo rieru ngaithia macho-ini hau uguo gatirica-ini ndo murango wake nuri gatirica gagacici nuri gacici ugacuthiriria ndomwira hai Madikwa thiete uguo thiete Alais nie ndi salama ajiko yana ate ndogoro ituko chonjo sana na nigo kuona muno na ngega gituiguira tha tukarahuka na njira njega ona ndu ona kwarahuka uguo no ni kiama ni guoko kwa Ngai kwa hiyo ne tuonete guoko kwa Ngai amwe na muthikiriria witu toni tukimwendete muno tumwire karibu sana na twakora muthikiriria nake riu no na ario metambo-ini thietereire ne twagikinya muthikiriria na twakunyita ageni o ringi na twagucokere ngatho no ikara metambo-ini na tugakuririkania ne tukwendete muno je wewe unatulike si tunakulike unatulike so tula likeana ni ndi salama kwenyuku kwaje ndugu no ipasi tuko chonjo sana tukirira githaa kiega muno na ugarekere ndi barabari uguo niguo njuke mwena wa Nairobi ndikaiga muthikiria ndumaini na ngiuma uguo ri hena cira wariho na cira ucio guthiago umuthi Naikuru igotiria Naikuru mundu tagwo Jerusha mwenyewe ni arumire thomboro muno ucio ndothiaga igoti ucio twaragwo gwa cibo ucio gutwikira cira ucio kana mathi magakecere out of court Jerusha ni arumire thomboro muno na kirumi kia mbere amerira iniro riake rihana ruhia rwa munyi tabakadio na no to ba mundu igwe guikara gicegi gicegi kukire maundu mega muno nituguthi thogono ituika thiko ta igire uguo we onere maundu ndigenda gutura kuo ni nyenda guthi thiko imwe ugacoka no tugucera papa sire tuthi thogono na muno hahe kwanja mwisha muno na gicambanio Jerusha ndarugamirie uguo haria hakenja kate enyitete akombe ka mwana akira thomboro iniro riake rihana ruhia rwa munyi na ndamutigithirie o Jerusha uyu ri urumire akimwira kiongo giake kihana fiati arathoro igoti-ini Jerusha ni amurumangite na kimwira ndingi ariaga ta ngurwe iria ciaikirio ndaimono ni Jesu Kristo Ngai ndio mwisho ni ciarakaririe thomboro muno na thuri at large na thomboro uhoro ucio ni arikitie guthitanga na mothe ke gukorokago oh my goodness na mothe ke kuraroko igoti ni nyendete maundu maicagi muno we ni twarenie nginya nie ri heo rutha niguo tuthi igoti-ini umuthi oko nda rutha rwa wira niguo tuthi igoti-ini ndu ari kuigura cira guika nyume guku wira-ini toni ona ndaiguire akirwo ndaiguire akirumana wewe muira ndi muira aria metagwo witness very well gone na no ni chairman riu ndakuga kana ngoro ndiha irangiuma ri ndirariganwo ni kuhoya rutha ndungihoya rutha ati rucine uge ndiroka ndathi ndiriganwo ni kuhoya rutha ndukihoya rucine guku na ndukihoya rucine guku naguo mundu ethagwo tariu kwanja thengio uko mundu kaba ukiothire na guku hoyaga wi guku acha gitiribota giki okore yo drive right wae de haku ona rekio guoka ta makawe mugi wae
ndo ramenya uria ngome wira riu niko hane kwihinga na kuhoya Ngai ari haku tegetana Ngai uguo now oga ni uko represent kwasie katriri chairman ye katriri tono me kokomborete Nissan maigira Nissan me hari uguo ndamera inywe mwara moigwa no nginya mugithi na ikuru ri to nikuo ciro riri ni muguthie wagutie katriri gugithiaga ri magithiaga ri kana maigua ni mwituira cira hau ri no maiguane tiga ni thomboro wina maruru wagutie katriri no araigania ndirumagwo ni aka one riu kwanja riu ni njoyo ni ruga arahuthira ni ndirumagwo ni aka ni tugutiganira mbao-ini no nginya mamerugamio mbao-ini ni ndirumagwo ni aka o maitu kwanja ni aka yu kwanja o maitu o maitu wa ngithi niguo kwanja maitu wa ngithi ni ndirumagwo cioko tiga mamira na igokora gotiga oho nginya mo agora bakweyoria ni ndakiuga atiriri makenjira atiriri tondu we nduguthie ciamanire hingura murango wa Nissan ingiria mutwe tuhoithie ithio tukure ndauga baba ni tuoka mbere yaku niguo ngithie kuga twenyihitie ta thanda yo gimbiri wano kuhujagia okay kamundo gagatheti gagiuka ni kiugo gia thabari we wona atia Dona mahoya for now na mathiko hithio ri ungi mwathani riu kumakaira kwi mwathani ri na muthikiriria ri no na bata na mathie bara kaba muthikiri tondu ndari bara muthikiri na bara na muthikiri ndakorogo ru na mundu no umukinyire tondu ngioka raini yake ri nake ni ukumumenya na tondu kwa andu ange ninge mangihoithia me hau mundu na mena mahoya ma gukinya oya ngatheti tondu makwa matima makinya waragio nduramenya uri urari wathio atia thono inde ire pepa kamundu ka ngatheti wathio atia handiketwo wega ta wega we Maritha ukana Dr. William ucoke ogera kwa moimo kena kioguo ucoke nyite mundu gwitwo Karonzo muke uguo ucoke nyuothe ri muhitukire kwa rao muke mugore haria mweri 19 ndine ihea cia nyingi muno kuma kuria maju ni ndirakinyire mweshimwa Moses Kuria ri gwitamburukia etete ciothe magoka imahoya right kuria Thika Stadium niri mweri 19 iti Saturday no ni Saturday no eguko ri riu ere memera ene iheo nginya ciao magoka kimaneaga kuma kuria sheik kuria ari maju akimera goria meguthondeka riu no tumirwo ne kairitu gakagitwo matha toni maiguanire tondu mathari ni atigire kumurandura mbeca iria ari nacio na kamanjika gake kega tukiri tungo gatumirwo gathika mete kaharia yangi macimania kuria alright ni uguo wega ta wega hiyo kana haria thutha handikitwo wega gweta wega wewe toka hapa kwenda kabisa hibirisi no iba mwakinya hibirisi yani hibirisi wami wenda gutopora mwini wetagwo size 8 ri kuingatithia mwini ungi wetagwo Ringtone okaita igongona riake akiuga ati we ni mutungatiri araingatithio ta ngui iri ta matha o mwini wetagwo Ringtone ri rauga ni mutungatiri nake o size 8 ri ona kauga ni mutungatiri na ndarenda nake size 8 ndarenda nake Ringtone atuike ni mutungatiri oseziti rora ya Ngai gukira aria ni gukira yangi araingatithia mutungatiri uriku ni ndio ta icio aririria athiete na kuu uguo turakiuga no sawa acio nio moy tuingira na guku ni tukumahoera ingira na guku thutha na hinya hande gitwaga ta wega waragia atia we kareke wanyuite kohingukaga okana guku kumikira wathecetwo ogena mitugo IBC wira Sabina wacege waragia atia we riu
Mundu utai na mitugo. Ai maitho no hekorwo ndarĩ handabu kweri. No nĩ kũria rori. Waragia atĩ nĩ kĩũria. Chebukati ũroria. We waragia atĩ rĩu utai na mitugo. Karĩ kĩ wanyuĩte. Akorwo he kanyamu akundĩte. Karĩ kĩ wanyuĩte rĩu nĩ ABC mareciria nĩkĩo maramũrio. Nĩ meciria mao. Akorwo nĩ akundĩte kamunazi nĩ njoho. Makiuga. Nĩ ũragora ratuhoka we. Chebukati. Ngoro gwĩ kĩndũ kĩirwo. Waire wĩika. Ithuĩ gwĩ kĩndũ kĩiye. Haya. Tucoke rĩu harĩa thutha. Ona nĩ handĩka ngathĩti-inĩ harĩa kenda. Igatia. Mũtuhũkĩre mĩtuko haugĩte atĩrĩrĩ. Nĩ twaire. Ucio no gagĩkundĩte kĩndũ. Tuonire rawa rwanda kũngĩ. Agĩkunya ngundi. Tukambia cha tukihuria. Kuna cigana ona. No ucio ũraiga ũguo. Ai. Nĩ mũkũrũ. Igatia. Mũkũrũ. Maitũ. Maitũ gatirĩrĩ. Tora kia gani ahingũkaga. Aire atia. Mũrĩega. Azimio ria. Olenge. Azimio ria. Tuonera warwana kũngĩ. Kĩo kortoka na kĩondo kĩgima cha. Rĩu busy amwĩra waire wĩika. Ongo nĩ waire. Na nĩ marenda manene marie nake. Atarĩrie ũhoro ũcio. Ukanjĩrire atĩrĩrĩ. Atĩ mũtumia atekagia kuha. Ate? Ndũkanaie na mũtumia. Ndũkanaie na mũtumia. Nĩgũka kũ. Atekia ndakaiga akuha. Ũhoro akiumbũrirwo. Mũguo no ngono tondũ ndũndũ ũyũ mũndũ athiaga kaiyarĩ atekwenda rĩ. Please yana mũndũrũme. Yana mũndũrũme. Tondũ reke ngwĩre mũtumia no ariuga. Ũguo nĩguo ithuĩ tũhiana. No rĩu ona arũme thikũ ici rĩ ona amwe makĩrĩte atumia. No we tondũ nĩtũthiaga tũkambangaiza tũndũ nawe rĩ we nĩ ũkiraga. Ithuĩ ũrongĩnjigĩrĩra kahiũ. We wĩ sawa. We wĩ sawa. Rĩu rĩ mama araigire atĩa. Azimio ria. Mamwe thioka ubore. Azimio pipin. Monire atĩa. Gũcera na njoho igwe. Atĩriga atĩa. Sigitaro. Rawa kirwana kũngĩ. Kĩondo kĩgima. Oye. Nĩ siasa. Maitũ na nĩtũrakwendithĩria maũndũ mega. Maitũ we nĩwandokamake. Ona mũtumia igĩte ũguo mũndũ ũramũkua serious onake Chebukati nĩetue mũthuri. Nĩatua mũthuri nĩ atigane na ũrĩa. Mũtumia atiganagwo nake. Mũtumia atiganagwo nake. Mũtumia rĩ. Na nĩ mũtumia ũgĩtũtwarithĩtie wega. Ona tigo twarithia wega. Rĩu ũngĩtũra hau ũteng'eragia na atumia rĩ. Ũrĩa ithia ndũkura rĩ we Chebukati no kĩrĩ mũndũrũme. Tumia mendaga gũtigĩrwo Ngai. Tigana mũkũrũ. Tũthiĩ gwa Silver Seeds Properties Limited. Tũmane macamba. Macamba ona gathe kau gakũ kwanyu karathi igoti-inĩ nĩ mũtumia rĩ. Atinda okĩrwo na atumia onake. Ndagĩkĩrĩtwo nĩ mũtumia ũcio nake. Ayo nake. Silver Seed Properties. Atĩ ũtinde rĩu niĩ ndathi gũthitanga wakĩrumba na gũkũ igũrũ. Ekire oka anyuĩra maĩ studio. Ta mwana. No handũ ingĩ agũthitangire by the way. Tondũ ndathire rĩu ngona nĩ hathire too much. Haha wekire ũũ. Ona ũgĩthiĩ bara na mũtumia no arĩhotana. No arĩhotana. Na ũngĩrora kendumie niĩ ndigane nawe. Nĩ mũhahĩ. Ũbehave ta mũthuri. Silver Seed Properties nĩ maragwĩtĩra Amani Gardens Matu.